Riario the dana kira ngakinya hau. Reverend Joshua kugaga. Hakuruthirio kona mushirika tatari ho. Ukona gatagwi kuru. Ndamuhugukira ajiraga ni ndakoheire Ngai waku atuike Ngai waku. Eko kiratumire nyone wega. Ndehe baba guku. Oke atue mundu uyu. Ocugo iria wanjariirie ndadi. My bishop. Oke omwaririe. Maundu maria mothe wekire. Ni nyonete Ngai waku e mwega. Na ndikamuconorithia. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hurira our bishop ruhiru wega. Riu niwe gitumi kira gitumire tukaha umuthi ni gitumi kiriku na nie ndingicoka ho hunjie ringi tondu twahunjirio na turi hunjirie biu mundu wa Ngai ni aratutwara na rieng ne rieng mundu ti mundu na nie ndirecirega ni muthuri no ni mu Gen Z na ndecirega ni mukuru kumbere anatupeleka na rieng. So, ebu appreciate the mikono yako miwili huyu bwana. Vizuri, vizuri. Gwada kuigira igogona ino na nini kuhoya kiame kigogona ine maikare thi ni guthige muinivuvaga opole pole tu mwebe muneiru nigetha I just make an introductory speech kidogo tu. I am so much happy for you all this day. Demukenu mono ni nyunyothe. Ne gwambiriria protocol ijuga yothe ithingatitwo all the protocols observed ama ukipenda itifaki zote zikizingatiwa itifaki ni protocol na kana tukiuga na Gikuyu onene wothe uthingatitwo ni gwenda gucokia ngatho kuri our Reverend Mwangi Zakayo na mutumia wake. Na ningependa mama upinduke tu maana wewe hukupata nafasi kusalimia hawa watu wa mama bishop tu alionekana tu. Angalia tu chimodo moru. Yes. Asante mama, tunashukuru sana mama kanisa Kamuteini. Thank you very much. Negoda gushokia ngatho cia mwanya muno kuri Reverend Joshua Simon ni haria koretwo nyitiriire kanitha kuma hedi ya COVID. And when the church was shaken, he is one man, him and Bishop Muthe, who came to me and stood so strong with me. And katakata inekau, I didn't know, miakatai komi medhiru. Mudugo to Reverend Joshua Simon, ana gora korea da ikarakatene, todo nitu ikareta istradi, miaka ikomine nana, ugo sisi ni watu watao. Tumeishi tu inyo ni nyomo agisagi sisi ni watu watao tumekaa Buru miaka 18 hivi ni agoraga kwa kajera you should now stop struggling much in preaching, go and be a father, start making sons. And I was asking him how. Yes. How possible will this be? How will I? And the people I had by then, they were not ready to do it. You know, there is time for readiness. I don't know, but not ready. Or the time is not there. The time is not yet. Tarudemo makie. Gokosia kwasio de gutirirarekia. Siregete. Ginya bata. Daria dagitari atiriri. Niki nyamo kwa na ninje ama bads. Tikuga bad ya uru bads nyoni. Mimi mtu wa manyoni. And I love eating birds. Mandege hivi makuku hivi. So I found that had all the hair care, and this is what my doctor told me, had hair care nyamodeshiaraga. I didn't know that. During the morning session, timing. Number 2, when it is cold physically, nyamushi itike yaga goko dia daga dume. Kogo jogo hiyo mambo ya jogo kurukarukia akokui kulukia mwela. Na mwela pia hachukui. Kwa hivyo
Kwa hivyo hii kitu, you know, I do a lot of study. I came to find when the time is not there, hata ukipenda mwela hatachukua. Hataki huyu mwela. Na mwela akikataa basi, kwa hiyo zizi hakuna njui. Hautapata njui. Hakuna mayai, na mayai ndio huleta njui. So the time was not yet. But during the COVID moment, when we were almost exiting out of the COVID thing, tugikuirwo ni ahujia bururi-ini, ni andu afata governors, even influential people, they went to be with the Lord. Amwe na andu akuru na ingine mahotirwo ni murimu. And ngaragu biashara ikigwa, and many pastors developed depression. Tondo many churches were closed, especially in the Pentecostal. Tigare Usha ministry, because they have the structure. Their structure sometimes is very good to have, and I believe we have it. Because without it, you are more than higare mwe, ogwa more higare mwe. But when we started coming up, Mwangi Zakayo came in. And came in strongly and joined Bishop Mode and Bishop Joshua. And the team we had in Keno start having revival. The team in Nanyuki, the team in Nyahururu, all the people makomereire. There came a spirit. Miela yote sasa ikaanza kuchukua. Sasa kuna mwela hachukui kwa sasa. Yote inachukua. Na ukitaka kuangalia hapa kuna miela. Na si mchezo hawa. The way you see them here, hata kuna ona matakere to guora na makirona yake. And I love it. Kwanza marero nyumu kila mwijaga, muroka kiko kuna ni mwijaga. Ata wewe mufia omenyana ngeteyo, teketyo turakwewe. Ata kuligania na Judy. Mererini kwa nini wewe mufia gukoro haha ujua ni brother, attention brother. So when I see this team, I can see what Reverend Joshua Simon was talking about. Now that Keliro Goishi is about 8 years ago. I think this year, Goishi niho the kete mwakomwe gokira miaka emwaja. I have done it before. I have done it in Germany. I have done it in America. I have ordained people in several places. But I thank God for what is happening, the revival that is in Priesthood Fellowship Church. Every month we are ordaining 2. Last Sunday but 1, Twarenanyuki. Today we are here. I think next we are doing mwingine wa headquarter Washira. Kutoka Washira ni Kirinyaga. Njoro. Tunaenda Njoro na Nakuru County. From Njoro Kirinyaga. Kuna Kirinyaga Mwea. Wagige. Leo nego kehuro kai. Leo node na duawera. Kazi yangu ni hisi tu. Kumwaga nini? Mafuta. Hiyo ndio kazi yangu kubwa. Mimi kumwaga mafuta nawe uthie ugatuike. Mwathani onyitire mugate akenyura hindire ya utukore anyitirwo na enyuraga mugate ucio akiuga uyu niguo mwiri wakwa uria waneanirwo ni undu wanyu. Mugate ucio watuikire symbolic ya kwenyuraga nigetha watuika tupisi tuingi umagare. So riria twi haha kana riria turoka kiugo kihuthiragwo ni Reverend Mwangi Zakayo ati ni tukumutua tuoka kumutua ni kwenyuranga turenyuranga ithui nigetha kume ithini witu inyui na nyumuthi mwenyurange mume twenyu tuingi tiga guthi guikara we mugati omwe ndungirika ugikorwo ni mundu na kigima kimugati ukire uguo ngioneka tari na mutwe mwega ukiona mugate mundu we na kahio nigetha utinio pieces ona rira twari here twaga kahio tutia kinyuranaga na moko tondu ngikiria gigiothe koguo if you are not breaking na ku break goku ni kutohunjirio kindu giothe kirauna ngoni kigera kira ruo-ini ni ruo muno kuyenyura ngo ciarike kuma karugendo ga gitaru guka mwe muto nginya haha umuthi. It's a long journey. Ni rugendo ruraihu rugendo rwana tuma nginya ringi ugekora we thibitari na ti ndo wa mucie waku. But you are admitted in hospital, not because of your wife, not because of your children.
but ne kwenyura goginya ume to peace. So I thank God for you guys. Some of you are so lucky that you have spiritual fathers. Idioto tiari. We fought our way. And today you say, my bishop, we didn't have. And today, some of them were too high even to reach. Some of them were too high to reach. Kore mare na maguta me igoro mono de mohangano siao. Maguta mare po ya igoro. Aduta gya kinyeride. Adumeta kwa tumising. Adumeta kwa mlima. And the spiritual fathers, Joe Kyle, and the spiritual father, Dr. Kibarabara Gary Kibarabara. I thank God after the struggle of all those years. Nagosamania ne adwaige. This time, muoni head to the kama mamuagaro ya. Modurusha kejera mwene na we. How many can witness Dr. Kibarabara telling me so? Then I would love to tell you I went there and I got the mantle that I wanted. And I got the blessing. Kwa areme gutongana na magutama kwa thuthoyo. Na wana tongana na magutama na hinya muingi muno. Because the fathers, the founders, are one of them. Tiga riwaya likarito. Ndio kwa na generation hii. Tiga generation X. Ile ya kwanza kabisa, the founders of Africa. We didn't want, we were eager. Kina Joshua na wengine. Tulani na nyota munokolia Jokayo ni akua. Aliaki makiria gukua. What about Bishop Margaret Wanjiru? What about Kibarabara? What about Tumising? Adhuria ya mego di hatare modo. Wahutia. Adomaho na gia dona sieruru siao. Adomai kata yako maname kuajo. Tego masikara gahari karo na mkuajo. Inywe. Demokara how? I thank God that I happened to reach one of them. And I'm a so proud man. I will go down in history that I happened to reach one. I wanted to meet Benson in the house. He died when I was young. I wanted to meet my mentor, my teacher, Miles Monroe. It happened. Now need that US. Ashoka US, kwa Bahamas, just Latin America. But unfortunately, he died. He crashed on his plane. So the people, amen. Gotire modo. We mutwe mwega. Ikarathi mutugati. Gotire modo we mutwe mwega. Otwekaga kedo ataririria. Na nikito kona kedo in psychology getagwo role model. Wana moini oinaga hari modo kanesa South Africa. Tarujura draga moijiri street mene Lincoln. Galili kana moiretu wa inaga tena South Africa betagwo. Tomutegati atwa inaga tena Maria Kare. Something. Yvonne. Chaka. Kana Korea domba inaga le todo tu. Ona koro inaga gospel kana nyimbo cia wendo. Aguciririo ni ndori. Agithikiriria tu kiondu kiria araina. Akigwa kwa sababu kiondu kiu aya amaina kali unasiro wa GP kinya atekita ikihoro ako mudaba ku gate na Miriam rubo aten ni ke udiga hota wonocio tu wakwa tondu ria guciririo ni acio na kimundu wagucirio nio no kinya wokera to kiondu kiu kikomerie mundu ameragio ni mundu tukana hane ni mundu ate oguo ndeneguo ohe mundu watukirie ne kubura tutenda kubura tutikahe mundu maireji but we were met by others. And their flowers still grow, but they don't smell sweet as they did when you picked them for me.
Anyone ever? Eddie, do I ever close your mind? Do you? Do you, darling? Na daho ko dinyina muno ri nige nyina ta deputy president. Wana moto hare o kirara Kenya moto ya Tanzania Diamond amevutiwa na Wakongolizi Kenya finally yake yumirie kuonania no agucirie oinini akemo invite maraina kora bonake andali zaramu ngazumwa Nairobi ngazumwa mama Dagote ngazumwa niona ni avio atenie dagucirio ni uyu na mudura wako gucia nduru ndungika no nginya urika take ukaina take ukahujia take ukahura mubira take he mundu itago Lionel Messi aguciririo mubira ni Ronaldinho na Ronaldinho tondu ari munene Messi ari kanini na Messi alikuwa na ugonjwa unaitwa utapi wa mlo ni ari na thina ucio wa gukorwo tari kwa ciako he was not good shaped ni ari muthoni muno mbogoro mundu gwitwo rira tigire kuhura mubira na mwitaga my young brother arutire jasi yake kagoti kaiguru gaka ahurie mubira mahuraga akinegera mundu gwitwo Messi namba yake ya mubira agire guthaka namba 8 no jasi yake andikitwo namba 10 tondu niyo yari ya Ronaldinho no but bado athaka go 8 no ena nguya namba 10 because Ronaldinho made him Kikoge kikoigo na Fred Zakayo kiuga niga gutua kindu ni ndigutua ona Jesu aragaruto nomirira gutue I'll make you be na no kinya kore he mundu wendete mutie murumirire follow group ciake like subscribe share na ni ugatweka takeu na waga gutweka nigigoka gwaku niene juka kaka I don't know how wakwa gokire muhuru wa mufira but I remember my wife here ga mwana wa mbere we had a very heavy challenge ya kanitha na ne ndo mundu igwaga digeda ne Reverend Joshua kuka hare mundu igwaga I wish no jokire de kore de kware de fudu wa mahiga na ginya gukua mundu na hoya na rikono thitoro gai kore de mukuo Elija akomete handu mwethia-ini ithe tigukua kwite na kera ngai ngiukira hande kore matu-ini twanenda na ari korwo no njukire wina thiri nginya wa ngari wina thiri wa nyumba na ndiro wi muhonoku kwende ndare na ndiro ndi mwarimu na nitagurukaga tondu hinde muitare hite nyumba meri 6 na athomithagia juniors classes irathi ici ciothe akire kirathi akendeka ruthingo-ini mundu ndarihaga nyumba ndanyuaga njohi na ndakoragwo na maraya mbia ciake ithiaga ku akendeka hau the no akiuria ciana no kwe kana karamenya mairiro ni pastor wanyu can you imagine utuikite kiuria gia thukuru ukinyete gutuika a questionnaire in a classroom na koja ni question panic abo by law ya gia thukuru hindi ore ni turokate kugia mwana ndarora mubira oguo ri ngaigwa ngadaro kanitha ngaigwa dige kedania Pastor Margaret gukaigwa kwa kwena muhunjia so ndanyitaga mwana ucio mutwe Pastor Betty mubira ukihurwo hare ndi ndarika wale wa ndikapiana I think ya tugutu ngamunyitithia mutwe oguo ngamurorereria ngamura no ucio anaitwa Gatuzo sema Gatuzo akauga Gatuzo ngamura hindi ni Ronaldo ali iguru pio unaona huyo anaitwa Ronaldo na huyo mwingine anaitwa Cristiano Ronaldo una huyo ni Beckham una huyo anaitwa Ruud van Nistelrooy kamugaruraje kuhora kama unaona huyo goalkeeper huyo anaenda kushika die goalkeeper wa Italy gamwera iki tumpaka igie ndani ginya ikigira na nikumugirio nyitete mutwoguo ngamwera ndo ngaria pale
Huyo anaitwa Khan. Olivia Khan. Ndamutindĩkĩrĩirie andũ acio agĩkinya kĩrathi gĩa kerĩ. Akĩnjĩra dadi nataka kuingia league. Kwanza kusoma academy. No amenye nĩ nderutĩire pio. Ndanjĩrĩirie kĩroko kũmũtwaraga every morning kuma Buru nginya Rongai. Na gĩcoka magĩthamĩra Westlands every day. Ndĩra gũtarĩ thukuru. Ndĩrathiĩ ngamũtiga Westlands ngamwe hwainĩ. Mpaka kile kikitu kikaingia kabisa kikazama mpaka siku moja nikamuuliza tunaenda church? Hapana, niko na game. Kasema you know what I was fearing ni dakana gerere. They know all the word daka, and it is not easy. It costed me to make him be a footballer. It costed me. Today he is out of the country. When you are that kind of team will go easy. What I know is he's a professional footballer, an attacking midfielder, a very good one, and that's what I wanted. Not a easy. Mogete kila tulita werori. Aya kimetu da nori manyite mutwe. Demoni mwagiza kayo. Demoni ndio mwagiza kayo. Demanyite mutwe demoni Merlin Con. Demanyite mutwe. Demoni Pastor Paul Charles. Demoni Joshua Simon. Demoni Kiarie. Demoni Amina. Demoni Mariana. Nigeza nao machie kwenda guka kumuri kama mutakubali hiki kitu ikuwe rahisi. Ona inyo mwetikira wira uyu wendo ni ciana na imenaga wira tare utha ici ndiorie ni mwana uruku ukienda utukamo bunge Kenya otiri ukienda ndiye gako ukitaka kuwa MP alija we niwe MP ni chapwe Tamana nani atu na MP wana MP wanachapwa. No kienda utuko to. Kinywa wito no ndo kutuka e. Kama ingi to me koda de diraga ari. Me koda no ke diraga. De tiko lage. Kabato tindekana na me koda na yake agoro kinywa. Ndengethira migunda kwa maono. Kiundu kimenagwo ni undu waria aria mena kio magika. Ono nduma mwego kameneka. Uhoro wa nguo ici ni uramenekete muno. I thank God kuri andu mararehe revival. Kwindu tutangirathire na karaisi nginya thibitari. Tondu uroneka wi muito. Hendira turendirie ciana turuga twina miracle babies. Turuka turendia maguta. Turuka turendia maundu. Turahaka atumia maguta private parts. Tene kuhoera kiria uthata tene guthatura. Turendia gasipu, turendia ihato cia ngoma. Turendia higa ria ngoria thukinyo karigo kahe mahiga mari maigana. Na ngoria thwarikitwo na rimwe. Na turendia ithuothe gutirwo tarendia. Na rikitwo na rimwe higa mayo kaigwa ni maiki. Na ngoria thiori umwe. Ngai maturendirio mundu na higa mo tukana muhunjia ina higa ina higa na igoti rikairo ni higa reke wira uthukane reke tumeneke reke tunyararike no Ngai na njira ciake ri tondu turagwe Ngai ri his hand was actively involved maundu ni mai mothe. He was actively aratucokania sasa injiri na shika na gutire kanitha ona mwe mutikaheni utari na revival uthi independent uthi PC uthi SK uthi kwa Catholic ukore mafatha nginya mathiko-ini. The revival is all over. Tutire guthi mathiko Nyeri tukaigua tutirenda fatha inuke tuthiete guthika mamu wa raho tukaigua tutirenda nginya fatha ucio inuke ukaigua tongeia fatha ucio uthi uige kwa kumuchi uiguage hatire handu hatari na revival. Koguo riu ciana iria turaciara ni ikonje kwirireria nie riria ndakire
hari kuria kwa utarani ndanjiriria media ini inoro ne ndatumire andu ingi muno matuike atarani, and very many people are counselors, very many. Gutire radio kana TV gatari. I thank God there are those who watched me, admired me. Joshua Simon confessed and I have seen many who are agimeja ya borori na gimegoko na gimataragia na gimatarahujirie ona matiathire mwana wake hujio ona hanini ona meriria matiathire mwana ucio. So I want to tell you, we have to create atugatire nyumwe haha nigetha twamuri uyu no nginya to create role models nigetha wira uyu ugie na ruciaro. Without role models tutikugia. Can I tell you something? Kenya gutiratengera kwa mahenya makuhi, ithuothe twi mahenya ma ng'ombe. Kenya tutengera mahenya ma ng'ombe, ugakurira haha no karugamira ri ituramiro, karugamira ituramiro nyiri. Ta imagine uko na kahigai ona kurade mehinya ate mwakura haha no harehe andikito stop ni rozagati nyerere. Utigire mundu akura wathie mugunda waumira thaa mugwanja wakora no aratengera warugira ciana wathi gukama uyu coka na iria ni ukora te hindi mararikia ihenya rikuriro thaa igiri me kauga te oni dhahabu na korwo no dhahabu yori ni yageria mwaki muingi. And all Kenyans metikitio the other kuria ndanathie ati ithuĩ tutengeraga mahenya mariku. Haraumira mwanake wetagwo Ferdinand Omanyala aratengera ihenya ikuhera wini thaa ici Kenya twina sprinter makiria ma 12 tondu kwandagwo mundu umwe aume riu thaa ici. By the way, one na muru wa nyina we mwene muru wa nyina uramucinda uramuchallenge undu wothe kwaga model ni gukuaga ukiaga kagatho haha ugathambia na gathere na uige tunyanya tutheru na tuthukuma tutheru uige wega tamenya no ukore thoko ingite twendi haha no ukige ningi omena ngira huro gwo fiu itanoria mapua ito ndo ama thaburi era kia thamaki maguta mau mena thiko inya hau ngiura hura bua ikombuka hu ikagera mutoine wa muguri. Riu maundu mau ni muto wa wira ome no wira ucio wa fish thambia rugio rwaku na uitage maguta andu kugia na model andu mekoda ururiku ucio ona maundu mangi andu mamenaga ni uria ene maraikara. I am happy nowadays the Betty turuta wira nake no ndimenyaga ni turutaga ri dio ote dio ni nake no worire wira-ini he mundu orire someone sleeping on job he mundu orire wira. I don't know whether but you have noticed ladies have gone back to be organic. Atumi aigetha isi airetu aeji akuma miaka mwaka omwe wa guciarwo nginya miaka 18 they are becoming organic material jipodo anymore. They don't want akoro wena duka makeup so menyo ko ileria generation O aya matire jipodoa mfatane kiro ke mufuto mbage no ndari kendo thio na kiundu kiu kia jio ni omwe kira atweka kio na maratigana nacio you know I have a daughter ajio damurie ni ajira za nini sasa koja mura aje sasa aje bona na no mwetu wabagia kiundu kiu gikarumirirwo riu gucira na kiu kiu kikirare hori no mundu morathukirie ni undu wa gwikira butu ndaihu ugacoka kuo ni nduthi ikamburwo igacuhira haha na we nduthi-ini kirathukia wira tondu wa mundu gwika uru riu wi nduthi-ini rubutu ni rukurirwo rucuhite haha na ndura mundu wa nduthi arugame na rureko to runyititwo mwena omwe Adosa para nasa Kenya musito here. Keto here. Whatever you see, ogu arona mundu cia hana, uthakoci arona cio murigaini naguo, he mundu onire hana oguo.
ono goro na tugatiria mama achithitie igotire hano turusa handu onire he mundu onire ona design he handu onire gatheti-ini kana TV-ini either on a muthako, on the way you composed it, even the way you preach. And I tell you myself, I watched Miles Monroe for years, for many years. Namodo itago Men's Outer Bill. I don't know whether you know Men's Outer Bill. Those two men made me. There are people who watched Benny Hinn. There are people who watched Catherine Kuhlman. There are people who watched Maurice Cerullo. There are people who watched John Hagee. Nareu Korena. Selman, Joshua. There are people who are becoming strong evangelists because of watching him. Because whatever you watch and love, we are having. Aduwa Yorona, Marianne, na Mary Lincoln, Sophie. If you continue watching that man, we'll have a strong, mentored, well-mentored men and women of God. I thank God there was a time our screens were empty. There was no one to watch. Horowegi gospel. The kingdom was almost kuvivia. The TV nego kido kegetika to yiru tutu enoi. Tore hiuria muthenya. Na kikana tarikio kiundu kiu tarikio kimaisha. Na ginyanye bocha ino toreka ikatu ikatajaga. Igatu ikana sio toreka no shahana otajaga. But I thank God now our screens are full of substance. Ni dikoda gokeria hau. Goda koria mudorora muro. Kana neo ikaine na eha ne toko ikira mandiko ini rutwathi wira ne ciana Charles on behalf of Bishop Muthe orokorogo esi amani wake amakia wa Murani na kuria ciuria ndio no kuri ithenya riake ndari kuo ne yotigirwo headquarter twena kithomo kia youths kinene kia youth irikari nini ona gociria nikio andu agithima TV matari guku na ona ithu twathiethie mitambo ni guthamira na kou tukioni ura mareka. We have over 1,000 youths gathering matini na ninajua tukifunga shule tutakutana sisi zote na wao na wahuku na wakule na wakwingine tukorana na kia matikore. By the way, I'm appreciating Jabate ona irahura guitar. This young man, I was looking at him na mwanake ogia garigwa terere maundu maya mwajiriye riu na thukuru aragire we tondurire mudu very professional, very professional. Mwanake oyo kimuria ri he muhuri wa gita weritheirie etiguo no nginya korwo he mundu wonire kihura hino. Ni nani wewe uliona kupenda kucheza gita? Benja. Hey, yeah. Benja. Ukapenda venye zile miondoko zake. Muza kidogo. Chukiane katia ngombe nasema kosa mama inyo muri adoru asiliwe baba Sophie wacha anytime I visit Kamutene church no ginya mundu ari magari na nende hoyaga muno gyoka na ndukadore magari-ini no hono kiuru-ini. I was saying, look at kijana kama huyu kidete kutuma aikemede oguo. This is what I'm talking about. We start creating more raw models. Nigga mameriririe oguo, even in dressing, even in design, even maudu mafia shara tamara kinywe kaga my brother ni kaga my event
Even in organizing behavior, organization behavior, the way you behave, the way you do your hair, your makeups, the way you make sure you are making models so that we may have good people. In future, the next 5 years, we make sure we have good people. We start by making yourself good so that you can make 5 good people within 5 years. Because of the way you are composed, the way you approach things, the way you handle your mouth when you are eating. Now, Jedai Modoyo Charles. Nake Samueli agigeka undu ucio Jehova oigite agikinya Bethlehemu na wathuri a itora riu magigethie kumutunga makinainaga makimuria atiri ewo kana thayo kana nake akiuga atiri ni thayo ndoka kurutira Jehova igongona wiamurei mwetherie moke tuthie igongona-ini na nigwitikia thuri aria twena haha ni mwiamurite na mugetheria thuri na atumia niguo turute igongona okirugame anyutinyo twiha sheka makuru wa Ukraine aria twena ogetha turute igongona na aria andu moi na ni moi wega biu ati ningi rute igongona ria kwa murani turutaga na kurino na ukorwo i mukurino uikaire thi na kou maitia manene muno. If you are a Corinthian, first and second, all Corinthians, first and second, you should not be there on a new QA. Either way, their job, thank you. Martin wa Janet ndira kuona na Ngai akurathime neguka. Appreciate Martin wa Janet. Ona mufea. Na mufea. Na ni wega na mufea akoragwo mukurino halfway. So the pastor witũ nake tũrakunũra mwaka ũyũ ndiye mweri ni half cast. So twahanana. Ona mufea no tũrakunũra kwa kwanja ona gũcio nĩ Mary Stina ya mbere. Akorino cio na muona nginya rĩngĩ mukurino na kũuja mũkaingĩria. Ona muona ũrathiĩ ngũ muingĩrie. Shika ukipata wothe ona are hari ndrona bado wewe ora murigani na mukurino mwere it is you tondu ri higita ni kinyu mwana kwa Jesse na gugikinya atiri ati makinya ho akira Eliabu akira atiri titharu mundu wa Jehova uria uguitiriria maguta ekurugama mbere yake eha ucio leno tukimuthagiuciria na rwimbo tondu ngwiciria akiurire undu uria wa mani uyu na ni njuga kaingi gutire mundu no more wathie akauga na kurua agacire no ore akinyite kwa muruithia kaba urire na kou no we mukinyu ono ngikatia kogo tafasi ona kone kuhakwo no kinya tonde kazi kiasi aha Samueli munabi ni mutume na roya rema uta mawitane ibitereria nena ko mawita temo muri yokore ya bori ona ndono ali yemana ke wachasi kare ya bosi kuro awe mana ke wachasi
mushikuru huyo. Noke Jehova akira Samueli atiri tiga kumufara githithi kana kiuga kia uria araihite ni undu nitimugerekete na gukorwo Jehova ndonaga ta uria mundu wa guku thi onaga. Mundu wa guku thi afaraga ona uria mundu atariĩ akionwo na maitho. Oguo korerete wathina hau wetha mundu muraihu uhana tagiriire basi mundu ucio ni ahure weru abinadamu mena shama moro aime ageria mundu akina moka Samueli yakina Samueli maria wana Samueli akiuliaka nande arumwa akioke abinadamu mena shama moro aime ageria mundu akina moka Samueli yakina Samueli maria wana Samueli akiuliaka nande atoneke mutungu na smailo njega atocokera binadamu na sama moro eria bumani na mokara Samueli yakira Samueli adirana Samueli akilia kanda ne aro manario nake wajisi kainga yana ya musikoro asinya leu horo no kinya leu tioyo basi thomera mande toke koro tio leu ko fatara gweka atia no thome hari aturi to nginyo rumirire raini thutha wa uguo Jesse akihetokithia Shama nake akiuga atiri ona uyu tuwe uthuritwo ni Jehova. Jesse agigithukithia ariu ake mugwanja hari Samueli nake Samueli akira Jesse atiri Jehova ndathurite aya. Hideo Samueli agegikiuria Jesse atiri ciana ciaku ciothe ire haha bas nake akiuga u ni hatigarite uria wakihinga nda. Imagine ati nginyo gikinyerera kurio kana mwe haha inyuothe tondu baba wanyu egutwite ni uguo na agatua we nduru waho nginyo oragio kana na wira uyu mane muri seriously yani nginyo oragio ni hari kangi ne gwetherera Jesse Kesirire mbire Samueli munabii ageta buritora moke mamuri amutabane na motike sotana Kesirire kaika yanya mushikuru manake wa Kesirire kaika yanya mushikuru Adega mena naga kakana kai Matiari kanaga de konaga Kakura kakaya kura kai wakamure Akutame maroi yamane motorena Yemana kawa Jesse Kaika Yenya yenya moche kuru apuyo Yemana kawa Jesse Kaika Yenya yenya moche kuru apuyo binadamu mena sama kina moka Samueli yekanya kina Samueli adiramena Samueli akiulia kama ne ado mwana kioki awe mwana kwa Jesse
Martin ati maguta maya dinamo nigetha acue andu atinganga ati maguta maya dinamo ndingicoka namo maya matiracoka Jesiri onire Samueli munabi Kira tulitura mokema muhire Kira tulia tiondea mumenye Maguta maya dinamo ndingicoka namo Manakewa Jesiri guoko iguru guo tumenye ni oneka uria we ukite kwa muro wi appreciate niki turenda kumwika niki gigutuma tumwamure na niki gigutuma na riri were harehere Haroni muru wa nyukwa makaugo were harehere Haroni muru wa nyukwa mure harehe hanini hakuhe nawe hakuhe nawe rugamire hau hakuhe nani hamwe na ariyo ake hamwe na ariyo ake umwamuranie na ciana cia Israeli ende mutumia wake uki hau ana no nyende mamu wao akorwo hao kana papa wao kwena ini tutenda kale kugera muno tondu family ni ire mathina maingi ota gwitana papa wao one mababa tatu wendi tondu ena kanyamu mundu anagia kanyamu agia na maithei ni tucokete riu gukira mwene ingi maito no tacenjagio no mababa mundu ra tuiria njiraga ni ovani gacoka ukore maithe meri na tiri ukuite tora njira ni ovani ndio ndemo yaga irio tiathomeire miji tiathomeire muji era athurie aithe askari aikoro ndio makinya hau thina mbere guthomera umwamuranie na ciana cia Israeli umwamuranie na ciana cia Israeli niguo andungatagire anyite wira wa muthinjeri Ngai ake anyite wira wa muthinjeri Ngai naguo nikio gitumaga twamure mundu na tuge tumakiamuro ordination ni mandu kumagwita muoe omwamuranie riu twenda kumwamurania na inyui riu nigetha oke mwena uyu ungi na ndehingo nginya agakua agacoka raia ona ngienda gutiga tureriru ni Joshua Simon guku gutiumagwo the God's calling is without repentance. Riu goko ginya oratonya tiri-ini ona kugo ndikuhunjia ringi ona otige we ni waingirire goko ona ungithi unyue gukie ona ungiguruka riu kuri uraingira urigurukagira goko wagwoka gwa goko waguruka ukagurukira goko warwara ukarwarira goko na goko riu gutiumagwo nikio gwitagwo kwamurwo umetenganishwa na ni kutengwa ya kweli tira ya yudi tumetenga na bana hii ni kutenga kabisa tunatenga na tunakutenganisha thie na mbere guthomera naguo uguo ni takuga Haroni na ariyo ake Nadabu na Abihu na Eliazaru na Ithamaru ninge utumithiria Haroni muru wa nyukwa nguo utumithiria Haroni muru wa nyukwa nguo nyamura cia kumenenehagia no icio uciamure koguo thutha wa gucitumithia to ne ndumithie riu ne ndaciamura nguo ici nigatha cirutage wira uriku ona cia kumuthakaragia na imuthakaragie aria na andu othe aria mena ugi ngoro na horo cio waria megutuma to ne ndume no ni atiriri ni cia kumunenehagia na kumuthakaragia ici ti nguo cia ndaci ti cia kamweretho ti cia kambeni ati kirori iguru te goko tugate kororia bana ino igeuka kirori iguru ati no njango wina giki no ukaja license icio ino ti ya kambeni ici ni nguo cia gukunenehia na guguthakaragia nigetha wamurwo utuika wa nyumba ya athinjiri riu ri ni ngwenda kumenya nigetha ngwamure kana mutumia waku ni oide to icio okoka hanini ngaingira madhabahuni ni hanini na nigetha amenye kwambiriri na mutungatiri waku akinjire we kana ni agikupresent kuri ni nigetha ndute igongona uria riagiriire amen muthikabu wakwa
na kanitha wothe wa Priesthood Fellowship Church ni Reverend Geoffrey Mwangi wa Wanjiru handu-inĩ ha thĩnjĩri Ngai na kĩama kĩa Mũrani kĩa Priesthood Fellowship Church nĩ kũrehe ndungata ĩno Pastor Paul Githi Kagunya nĩ mũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha amũrwo gũtuĩka pastor. Ndĩmũtuĩrĩtie na ngona nĩ mwĩte na nĩ agĩrĩire gũkindĩrwo ona kũnenehio kũingĩra wabici-inĩ ya pastor mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kwĩ mweri 30 wa June 2024 rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũrorete na tũkona nĩ kwagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ mũrorete na mũkona nĩ kwagĩrĩire, nĩ ngwenda woe karamu ũnjainĩre document ĩno atĩ nĩ ma nĩ ũguo nĩ rorete kuona nĩ kwagĩrĩire. Woe karamu kamwe hau, ndiramenya ndabaci harĩa ikarĩte. Oh, sawa. Thank you. Nĩgacaina wega. Thank you. You can have the document. You turned it there. Nĩngwenda ũngwĩrĩrie hanini makinya ta merĩ tu kũrĩ mũno nani hau nĩ sawa. Na nĩngwenda mũtumia kũikare tu karorũgamĩte tu hamwe nake just by the side. Coke microphone yo ũhũthĩre. Ndio ndenda mũtumia ũcio anjĩre kana nĩ oĩ ndeto icio. Njĩra ũrĩa wĩtagwo ati James Maina ongegĩtwo tani. We have a problem with that mic. Njĩtagwo Jane Watĩrĩ. Jane Watĩrĩ. Jane Watĩrĩ nĩwe yati mũthuri waku nĩ aroka kwamũrwo atuĩke mũtungatĩri. Nĩ njũĩ. Etagwo atĩa? Paul Githi Kagunya. Paul Githi Kagunya. Na nĩ wĩtĩkĩrĩte amũrwo? Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ ũĩ ruo rũrĩa kana mathĩna marĩa akũingĩra thĩinĩ wa thutha ũyũ? Nĩ njũĩ. Nĩ ũiguĩte mĩtangĩko ĩrĩa geragĩrwo thĩinĩ wa rĩtana? Na nĩ ũĩ wĩra ũyũ wa kwĩhotha? Biũ nĩ njũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akahũthĩra kĩndũ kĩanyu nĩgetha arute wĩra wa kanitha, to rĩngĩ kanitha nĩ ũregire kũmũsupport we ara gathendi na rĩngĩ kauma ka ũndũ ũngĩ agũra speaker, nĩ ũkanegena? Ndikanegena. Are you sure? Ndikanegena. Mbeca cia thukuru ũkora igũrire speaker na ũthiĩ na mbere kwaga? Ndikanegena. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũsupport gũtungata? Kũmũsupport biũ. Na tondũ kwĩna atumia angĩ gũkũ kanitha-inĩ megũkorwo magĩsupport mũthuri waku na nĩ mũndũrũme na ndĩrona ti mũndũ mũcong'i no mũndũ mũnini, mũgũtwarana nao atĩa? Wiki ta ĩmwe ũrĩhũraga igana? Thiĩ na mbere gũcokia ciũria ciakwa. Okay, mũthuri ũcio waku angĩhũrĩrwo thimũ thaa thita cia ũtukũ erwo kwĩ mwana mũrwaru wa mũcirika na nĩwe mũtumia ũcio nĩ single mother na arenda pastor amũteithie, nĩ ũkaumia akamũteithia? Nĩ ngamũrekereria. Nĩ ũkũmwĩtĩkĩria gũtungata nginya arĩa matarĩ na athuri? Biũ. Mũcirika angĩũka gwaku akwĩra arenda dadi na we nĩ ũĩ ciana ciaku nĩ cigana na ũkĩuga arenda dadi, iyo ũkĩuge dadi yuko na nĩ mũcirika, nĩ akamwĩtĩkĩria kuona ithe? Nĩ ngamwĩtĩkĩria. Nĩ ũkamwĩtĩkĩria? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina wa ciana citarĩ ciaku cia kĩmwĩrĩ no nĩ cia kĩroho? Nĩ ũgũtuĩka a mother to them? Ngai arokũrathima mũno. Amen. Nĩ ũrĩ na mũtumia mũrata waku hakuhĩ mũrĩa mũiguaine piũ mwaragia mũno ta njĩtĩra? Pastor Mary. Pastor Mary, twĩ Mary ta twendi kũrũkĩra haha pastor, ũthiĩ oro hau
no ndau hati akengenia murata waku ni pastor ni wahinguragira ngoro piu Pastor Mary ni ikukuria kiuria mutumia uyu akiuka kwa kuwe murakaru ni ukamuhundura na marakara mau kana ukamwariria negamwariria nginya kare muri ni ugathira mbere tenderie kiria kikumurehete ni ugathio kiuga kwa pastor ni kuri rimbuku kugo na watiga mwaki no ngai no hote kuhumbira njaga ciao no kire nacio tio nginya thega kutu nginya nego kana ndigo kuri ciuria nyingi tondu wi mutungatiri nigwenda unengere maguta makina andu na nigwenda mwambate haha nigetha andu mamuone o haha inyueri mutumia Ako Ibrahimu inagesie terande twaya maberu na dikagaruriro tatiro getina keinya na getigenyenyeka nekero mu gekiro na ogi gekero gabiguru waiga turathima moko make ndarathima moko maku iteko nyina wawe nyina mbui ndarathima moko maku na ndarathima kinya uthio waku thini ritoreka ithenera muri roho mutheru ndaria roho wa Ngai agutongoragie na akuheage ugi moko maku muratuka magwetha indo nigetha ukaruga na utungata uyu to ni maita maingi uri koraga ati ni muhuko uracoka nigetha utungata uyu urugame na moko maya marutuka magutugagwo ciana iru gucira cia kiroho na cia mwiri cirokumaga na thome nawe Ngai aroguteithia utuka munyihia na mwathiki ona mundu guthikiriria mugambo wa Ngai na kuhoya nigetha huduma eno irugame Ngai aroikarania nawe Ngai arotwarana nawe Ngai arokugitagira maguta make marokurutagira wira marokuonagia mogwatirira membere na magwikiraga hinya hindi ya gutari thayo hingo ciothe tena na tene na tene in the name of Jesus I pray amen. Ya udhiku ya tumia na iletu aria tene gobo theru cia mwathani cia iwirone thano tugi na oreri na kwenyihia na gwathika mutumia uyu munyite na maguta mauda kuhaka umunyite moko macio ndesi atuna murugamiriri ukiguta guthia na maiki haha come on we have ladies to do so we have ladies yeah amen yeah ndendo mwire riu nyina mbuyu mwitiri twareke Pastor Mary mwaririe aria nyina mbuyu we mwene warie ya umwire Pastor Mary ni ndagukania ndukanathukie roho wakwa ndukanathukie huduma yakwa ndukanathukie ndukanathukie urata witu ndukananibitire na ndukanathukie wamurani uyu tondu wi murata wakwa turaunyitirire tondu murata ni kirathimo aciaragwo atuike muru wa nyina na mundu hindi ya menyamaro igituike mwari wa maitu ucio thini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru iwe tirone gaturume igito-ini gia cira wa igulu inerire ithe baba rugama indugacine nyumba ndonye kuo inyunganie thahabu iria njega ndacokire kugaruruka Jesu mutumwa mwihokeku nierire ithe baba rugama indugacine nyumba ndonye kuo inyunganie thahabu iria ile mahinda matatu ina muthara magiukagira ale tware ithia kerigocithia
muthuri ucio gwitwo Paul atembe o uguo oke nginya hana ndikwenda mutumia ake kurorwo haha wenda wikarire giti kiu thank you for reminding me maito okoka hanini Davasi ni gwetwo thihanda na microphone kana any other lady mami we mwega mwathani akumio amen wewe witagwo Patricia wa Kagunya we ni we nyina wa Paulu ni kihingada giakwa ni hingada ni akwirite ni aramuru ajirite na ni witikirite na ngamwira hoe muno ndakae kwa murocoke njuke njigwe maundu matari mega ndagathie ati kwa muracoke eke maundu magukurakaria nio indi muhonoku nio ini ndina roho mutheru ahoe roho mutheru niguo niguo ndiramwendera na niguo ni mokite gwakwa mangiumbura aria mokite ndimairite kiugo ni roho mutheru na ni murathimite na gutiri kindu na kingi na ndimurathimite na hoe roho mutheru ni witikirite ni gutuika pastor ni gutuika na ni guhota ndu wa Ngai na we mwenye ni gutikira kumwitaga pastor one mwana waku ndimwita pastor kana kuri mwitaga Paulo kumwita pastor ti thina ona ni njitaga no ni njitwitanaga brother ona muhunjia ri ngugwita brother tondu tugathii ku iguru turorete ku turahunjia kiugo giake uthie naku we ni uguo we brother ni ndi sister uguo uyo ni gutuika brother oe kunjeta sister na ni brother haya iyo ngikamubatara ta brother ukorwo ni ukubatara ka brother oke mucii na akiakorwo ni muhe wira kanitha kwino tungata wa kanitha age guka ni ukarakara asa ni ngukimaka niki na ni ndikiri no ri okureho ithenya riake ucio uyu aga ni urono hari uri Ngai agutuma ithenya ricio ni undu wothe ukiri gitumi thank you ni ugutikira ati mwana waku ni atonye thini wa wamuri na riu ni atuika ndungata niguo hoete atonye na atonye makiria Dani thank you ucio no mwinake uyu muru nyina uyu niwe wikire we niwe mukuru kwe Paulo thank you nyita microphone hiyo niwe we mukuru kwe Paulo ni ni arumirire gitagwo Pastor Mongi wa Kagunya wena kirathimo giake ne ndimurathimite kuma gwitu family-ini tukamuneana thia gatungate na athima bururi mothe na atogio ni kigo kia Ngai na ni ukumuteithia na me kumucoach tondu kiro mbere hanini maundu-ini mai mothe otorio ni ndimuteithagia na no nguthi na mbere na ndikanoga we mwene ona nginya family yake nginya makarugama ikongithie kiundu uguo we utaramenyika to maundu mathiaga uguo ukore ni anene ha gugukira ni agia ngumu gugukira ni atonga gugukira na niwe munini ni ugatambura bado ndurite nyitiriire na ngamenya ona angiambarara makiria makwa ni ndambarara angiambarara no ambarara Ngai arokurathima pastor thank you very much itekera iguthi muikare thi na Ngai amurathime muno riu ndenda urute iratu icio pastor agiukira akiuma metha-ini akiiga nguo ciake iria cia iguru thi akioya gitambaya gia kwegiria agikioha njohero agicoka agikira bakuri mai akiambiriria guthambia arutwo nyariri akimagiragia na gitambaya kiu eyohete igatuika njeru kuri riua na ndona kerema kana ndunga cia kumugiria giuka kuhikia tondu kayenda gutoria imunamura iire ndukaigea tajata cia makwine ndurire ikarathimwo nundu waku onake Ibrahimu akimwetikira aya kitano thiwake kana mwathani
Ngai wewe muthuri nawe ithe witu wombire indo ici niguo tucihuthagire itutuage agutura twahuthira mai maya na maguta na cumbi negetha tumbe tuhuthire gutua rurira rwa ndira ciothe njuru cia kuria nagera na kuria nehita na kuria netonyia soltazi-ini kana covenants-ini cia kuria neranira irekaniro na itihinge ne twamutua na ndira icio twamwamurania nacio ne twamwamurania na kindu giothe gia kwao gitagaciraga roho wothe umaga kwao utatwaraga andu wega aikro kwao ne kuri ndigano ndikana murumirire aikro kwao ne kuri premature death ndikana murumirire aikro gutithwa magoda kana rumirirwo ni undu ucio twamunyitithania na undu wothe mwega kuma kuri aciaritwo na kuri eguthie ona kuri andu aria gutungana na thutha uyu twamunyitithania maguta-ini maya ona mai-ini maya twamuthambie tukiugaga atiriri kurathimwo ni ucio guka thiini wa ritwa ria Jesu naguo kurathimwo ri ni maguru maria makaumagaria uhoro uria mwega nikio twakira maguru mara thayo angigathi kundu kwi ngui gukagia thayo angigathi kundu kwi bara gukahorera angigatonya kundu kwina ithikithia cigakira angigakora kundu kuma njatu kana gugacokanwo magoro maya maraumagaria thayo maraumagaria injiri angigakinyanga kundu kwimithaiga gakua angigathi kundu kwina mapepo makaga kiene angigakinyanga erianu mekarathimwo angigakinyanga kundu kwana tunyano gugacokanirio nitwakurathima na turathima maguru maya thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Egoro jera siuire thae nemecio itare jambanio ake maigwei uria marathime erohama arekera alae ndume avira agose makarekenera uthikuana itaitulena kurarekia kura yeye mairo makeoera emoya viguna oreri itinala iyoe uthikuru thamakie makwehokeka navikue nane mathuirio roamae oigire metagwo itungi nametemiomo inikimethagwo migwae nane marima ciao eninagana gumaguae esiria mao iyehoka manyamoe ngoro ciao igarura oke anyongo yanigeke ya oamaribeie igaigere magaya aretero yeyene maragara mayoe ona kirumi ndorete kumuitiriria maguta Paul nigetha ngwamure nigetha tuike kiria reverend waku arendete neriririo tuo ona kiria wendete tuo no ni ngukuria ciuria ici na ningwenda unjokerie ningwenda ndio microphone unjokerie ciuria ici ngukuria na arua nigetha unjokerie ciuria ici na unjokerie to your convenience hari okuigwa tiguo no ujire sa ni witikitie hatari nganja ate wewe wimwite tungati-ini ona ningi wabici iyo ya upasta nijitikitie ni ugwitikira
na uthingate ritana riri ukihokaga Kristo na wathiki ni ukwihita kuhoyaga ona gutwiria kirira kiama ota uria mandiko matheru ma Ngai marutanaga ni uri inegu nagiratha na ukarutana uhoro uria mwega ukirutaga meciria ma andu gwatheka ona gukorwo na thamiri njaga utekwamukira ihaki ni ukwirutaniria muno guikara muturire utari na mwicuko na witheme njono ona ningi ukorwo wina ugiririki ni ukurumia uhoro uria wa ma uri rutanaga na ningi witikio ona urumwe na mutugo wa kanitha uri urutanaga ni gwiteka uguo gituke mundeithia ni uri iguagira tha aria matari hinya na wendage aria arwaru no utungatage andu othe andu umwe itonga ona aria thini ni gwika uguo gituke mundeithia ni uri rugamaga na kihoto ona hindi iria kirono tagitari bata ni ndugama na kihoto gituke mundeithia ta mutungatiri ni uri kiraga hinya ugekira iheo ciothe cia roho mutheru hinya na ningi iheo icio ni uri citongoragia ta muciari wa kiroho na utauku wa kiugo kia Ngai ni gwika uguo gituke mundeithia ni ugwathe kana tuka mwaku kuria utongoria wa Priesthood Fellowship Church ni gwika uguo gituke mundeithia ni uri nyihagia hari ritana ria utungata wa Priesthood Fellowship Church hatari gukerura mwena wa urio kana wa motho ni ndinyihagia gituke mundeithia ta mutungatiri ni uri teaga utongoria wa na watho wa bururi wa Kenya hatari kwamurania ni nditeaga ni uri teaga atongoria aku ona thinjiri Ngai aria mari ngathi ino wa murwo na aria mari mbere yaku na aria mamuritwo mbere yaku ni ndimateaga. Thank you very much. Riu ndenda kunengera mundu guto Pastor Mariana microphone ndangeka kiuria kimwe kana igiri akiuriria aya angi Pastor Paul ni uriteaga athuri aria urikoraga na kou akuru arika ria baba wanyu kana matari family na family ni ndimateaga ni uriteaga mutungatiri waku angigagwita kwi utuko kana gwi kiroko ni ugathie ni njikaga uguo na no guthina mbere gwika uguo. Pastor Paul kiuria kia muico guku kungioka mundu muhutu atari gia kuria kana gia kunyua ni ukamuthikiriria kana kumuingata ukamuingata nikamuthikiriria na ndimuteithia uria Ngai akandeithia. Thank you Ngai wa moyo akurathime. Amen. Andu-ini hakurino kwaya ya Bishop uka brother andu-ini hakurino njuriria kiuria kimwe andu-ini hakurino Pastor Paul. Yes sir. Muri iguaga Ngai. Ndiguaga ndiguaga Nuri nda kuigua iguru rere rau muno makiria nuri kaya kama kaya wona ri nuri kaya athuri ndima kaya riri makaya Ngai tuka mundeithia. Amina. Pastor Judy kindly uria kiuria kimwe tondu murata waku. Pastor Paul. Yes madam. Tondu turamurirwo mbere yaku twagutumani uri giathikaga ndithiaga tondu njikaga nginya umuthi na tondu ni ukugia na miaramano ri ungikagia na hunjia ingigukira muthinjiri waku ri ni ugatia maguta ma muthinjiri waku ona gikana na kumukira maita maigana na no ngatura ndimutite ndimunyihiirie ni uri tigaga gutunegenia ndimunegenagia ndimunegenagia kwina gitumi na no nguthi na mbere kwina gitumi riu ndoria wiho kuma umuthi ni twakwamukira uthinjiri-ini ukimenye ukireo thutha kidogo. Thank you ndetikira na ugituhe ngoima nitukumeria wiki njoku. Thank you muno. Hena mutungatiri ndirona haha muthuri ndakega kiuria kana kiugo ngira mwanake uyu ukatu no gwetereritwa riaku igongona ria priesthood turutaga ithuothe wakinya hari ithuo na weri umwe witu mwanake uyu murie kiuria tondu turamamura magacoka gututanga. Niĩ njĩtagwo Pastor Joseph Nyongo kuma Gatundu na ndĩragatha rĩtwa rĩangĩ nĩ tondũ wa hau ũkinyĩte nĩguo ũtungata wĩ mbara nĩguo he hĩndĩ ũgokĩrĩrwo nĩ njiguaga angĩ magarũraga kanjũ nĩgetha makemere andũ we nĩ ũkamegarũra rĩrĩa ũkaigua ũhoro ũcio. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũrĩ kĩrathimo na kĩrumi no ndihũthagĩra kĩrumi nyendaga kũrathima tondu wina roho wa Ngai. Roho wa Ngai. Amen. Thank you mutungatiri Nyongo.
reke nduge mwena ona riu arithio njite mundu gwitwa migunda ndithiraga nigoro egiaga uke umuni andu kamwenderia mugunda please ati ni ukagura mugunda kungi asa reke ona ari angimendia mturia kiorio kimotiro uyu muthuri agatene wenda ya kani uri thitukanagia andu na kuri no gitungata aikorwo turatungata mwa gwetikia Kristo ndikarora kiremba kana ndura mundu utari ni ndirakwendera uhotani ndire na kiuria kingi agia customer amegunda okini amen okay muno andu gokono mangenagia muno dada chiare ndo adiboras waka muteini kindly tondu mundu muratoire nake ninyu mumurete riu ni amutiga ni oka kuikaria ni kuonania we mami mwega ali aku ni majia kumagara kuiga ikuta mujurire kiuria kimwe machiarede uguo noguo ngeka noguo njikaga yes asa ndigatiga ona ri amina thank you very much nigoda tiarede wa headquarter kindly ukaha ukamirira tumia ciake headquarter thank you very much ukaha hatu uko haha ndungioreria mundu kiuria nene oguo karibia kabisa hapo yes machiarede aca tondu maguta ndamurundugatha kigongona-ini tondu gwakwa ndi muthuri wa mutumia ucio ndigeka maundu mangi makonainie na uthinjiri nyumba gwakwa ndihariirie muno itambo na gutaima ningi mokiohirwo umuthi ngai atuike mundeithia thank you charity hena kiuria beti wa macari arenda kuria beti wa macari he kiuria ndona arenda kuria na ndiramenya kiuria kire beti arenda kuria no njuria ungiaguka riu tondu no amurwo ri ni ukuhingiriria aria angi mangienda kana ukawiyuriria riwe basi ukawiyuriria kendio kirange kuria wiyuririe mutungatiri ndikanoga thiini wothe njiri ngai atuike mundeithia yes ngai atuike mundeithia ati ndikanatiga uthinjiri ona maruto magigoka maingi atia amen asante sana nikwenda wambe urugame kuma hau uri ukihaha metha-ini ino and kindly sign this document no nyenda jehererio bible ino ndire na wira haha kindly sign that